Kiria na ngiri ĩmwe nake ũyũ aikiria na ngiri acoke icio ingĩ mũhuko. Roheni wega no cigĩũka. Thank you. Ciringi ngiri ĩmwe roheni. Na kanitha wake ga ciringi ngiri igĩrĩ roheni. Thank you mũno mũno. Kanitha wa Kĩratina, kanitha wa Kĩratina. Mwathani wanaheana marĩtwa no Kĩratina Ngai. Kanitha wa Kĩratina mwĩko mũthiũke. Ati moke kanitha wa Kĩratina me gũkũ. Heana marĩtwa we. Nĩ matũhe ciringi ngiri ĩngĩ na kanitha wa Kĩratina. Ngiri ĩmwe, ngiri igĩrĩ, ngiri ithatũ, ngiri ithano, ngiri ikũmi wapi makebi. Thank you. Na keo nekireje na ciringi 500. Ngai akũrathime brother. Ngai akũrathime ciringi 500. God bless you so much. Ona mwana wako. Na kama tungatiri wa Kĩratina na ikireje na ciringi ngiri ithatũ roheni. Meto Kĩratina mũkiũke. Hai. Kanitha ũcio ĩna Ngai otigarĩtwo rĩu ma. Kanitha ũcio ĩ handũ hega mũno. Ũkaji. Maũndũ matarĩ mũndũ waĩ. Ciringi 300. Ciringi ngiri ĩmwe. Kĩratina matirĩ itherũ mwere. Ciringi 500. Ciringi 200. Ciringi 200. Kanitha wa Kĩratina rĩ. Ciringi 200. Ciringi 200. Ciringi 500. Ciringi 200. Ciringi 200. Ukai mwekei. Ciringi 200. Ciringi 200. Ciringi 200. Ciringi 200. Ndondekera macini iyo tiga kwamba uguo. Kanitha wa Kĩratina no arekia. Oya igoko na igũrũ tuhũrĩre acirika acio agũkũ hamwe na bicopu. Rwendo wapi na tabi. Kanisa. Gathũra. Bicopu yake nĩ mwĩtere Gathũra. Gathũra. Family ya Gathũra na heho. Gathũra na heho. Atondo ũkiuga Kĩratina. Gathũra na heho kai. Andũ a Ngai. Yeye nioka. Thank you mũno mũndũ wa Ngai. Karibu sana. Amen. Mũrĩega. To Gathũra wa Kahinga. Nĩkire gũikĩrĩria bishop na family yako. Family ya Gathũra. Nĩ Gathũra. Ti Gathũra, nĩ Gathũra. Nĩ Gathũra. Thank you mũno. Family yaku ĩkũ? Mũtigĩũke family nĩkĩ? Yeni. Ũkĩte gũikĩrĩria. Baimoke. Maũndũ matarĩ mũndũ mũtino King of Kioso Kinukire. Haya. Mwenera kanitha. Nitawa Bwana Bura. Good. God is good all the time. My name is Ryan Kikunjo and I'm the first one. Good. Thank you. Aya, Gathũra hamwe na family yake. Ni mali kuone kiama kia Ngai. Ni watu wa Kristo miwani. Twadi. Baba. Kiriganta wapi makabi. Ngai arathime family ya Gathũra. Aya igoko na igũrũ muge marathimwo. Thank you. Be blessed. Mwathani agocwo kanitha. Bwana apewe sifa. Na nindetwo heho. Nĩrĩo nduĩtwo nĩ maitũ. Bwana apewe sifa. Amen. Thank you. Orera iheo rũhiro wega. Orera Bwana rũhiro wega. Na kĩheo nĩ atũhe. Ũyũ nĩ ũrĩ gwĩtwo rugari. Nĩ atũhe ciringi ngiri 10. Twadi. Baba. 50,000 wapi makazi mazuri. Na nĩkĩragio nĩ mamu ũcio na ciringi 500. Rũhiro wega. Hũra igũrũ wega. Ndamenya ngĩũka rĩ. Security imahanja. Na nĩmenyire. Na nĩnjĩrire Mwathani andũ mũndũ rĩu wĩna kĩũndũ kĩnene. Tondũ ngĩũka ngakari gakokerirwo. Nyuma. Rĩu tũrenda gũka nĩ ũndũ wa ngari ici cia hakuhĩ. Kana tiguoi. Nĩgetha tũmenye nĩ atĩa kũrathiĩ. Haya, rĩu twĩna mũgeni ũcio ũngĩ. Na niwe ũkwĩna marĩtwa mega. Oya igũrũ makomanĩre igũrũ. Tũhũrĩre mũra wa thece rũhĩ rwega. Rũhani! Rũnge! Nĩwe mwana wa thece.
kwa Maura. Karibu. Maura, lesa karibu sana. Tengeneza hii microphone tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwe wadetwo Mwaura wa Kirinyaga Road MK kauniko kararia. Okay, juge nigerete gukorwo ndi haha ngindi mucika guku hare no positionwo ngakihariria nigetha ngipromotwo. Ndina my wife good ndia wife nyoke nigetha tuheane kile twina kio thini wa kigongona giki. Amen. Murale murata wakwa mena uria wa kaburo. Thimo ciakwa. Hallelujah. Mwathani agocwo rĩngĩ na niĩ njĩtagwo Fidelis wa Maura na ndĩ mũhonoku na ndĩ mũkenu mũthenya wa ũmũthĩ na no tũregwatĩra favor na karibuni mkue wa shirika huku kwetu vizuri sana ũguo mwaigua tũiguagwo Sunday o Sunday. Asante. Tũguona Sunday. Asante. Sunday mũgoka gũkũ karibuni. Rekere tuheo itu rĩuone rĩu. Matirĩ itherũ tondũ Maura na wakabro nĩ ndĩmoĩ rĩ. Kwanja ndĩmahũragĩra thimũ moete aya matirĩ itherũ. Mwathani. Mwathani waregire kũndua kĩondo gĩaku nĩkĩ? Nĩ matũhe kiri 20 tafta igana tafta mare matafta nĩ matũhe kiri magana matatũ. Oh, ni mazuri. Oyo wana ithuĩ. Kone karangu agirihĩtie ici inuke. Mwathani arogocwo. Rĩu ici nĩ njega Ngai amũrathime mũno. Goko na igũrũ tuge family ĩno ĩrathimwo. Uga Maura one ma customer maingĩ. Uga Maura ahũrĩrwo nĩ MC thimũ igũrũ rĩkaria. Thank you Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Mũgeni ũcio ũngĩ. Mũgeni ũcio ũngĩ nake ũgũtirĩ itherũ wa moko na igũrũ. Tũhũrĩre ndagĩtarĩ Ciro. Wapi makofi ya dokta? Wapi makofi ya ndagĩtarĩ? Thegio ndagĩtarĩ manekũhe rũtha. No twĩkanitha pore. Nikĩriganĩirwo. Na rwĩmbo ya ndagĩtarĩ. Kana tiguo ĩ. Mwathani agocwo. Amen. Ndĩtagwo Ciro na nĩhonokete and I'm highly favored. Amen. Amen. God bless you. Doctor. Hallelujah. Na niĩ njĩtagwo Dr. MC Zambio. Nĩatũhe ngiri milioni. Ngiri 20. Ngiri 30. Ngiri 40. Ngiri 50. Wapi mazuri. Rũgama ndagĩtarĩ rũgama. Oi ndoko na igũrũ Ngai ndagĩtarĩ arathimwo. Ngai arathime mawĩra make. Not your own makirwale nyingi. Thank you. God bless you so much. Doctor, tũgĩtega mũno. Mũgeni ũcio ũngĩ nĩgetha rĩu tũgĩte. Nĩ mũgeni ũretwo Maina, Mr. Maina, Martin Maina. Wa Martin Maina. Nĩwe tũrenda. Oya igoko na igũrũ. Oya igũrũ watu. Tũkwana. Kisondero. Ndũngĩnage. Kino githirie muno Maina witũ. Yendi. Thank you muno. Yendi. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu. Mbona yake nisoi? Ndacoka rĩngĩ. Ndamwĩte nĩngũka. Ndarĩ harĩa kĩbisoi May 17 last year. Na rĩu Kenya tũkinyanĩrio hĩndĩ ĩngĩ. Ndĩrerwo nĩ Mr. Kamau my friend. Tũgĩũke na njũkire. Ũmũthĩ nĩndoka na ciana ciakwa. Nĩmakoretwo me gũkũ. Ngai. Good. Na mareke ngwĩre mũthuri ũyũ nĩma. Tondũ niĩ kanitha nĩnjũkĩte DMC maogona maingĩ. Mũthuri ũyũ ndarekagia kanitha ũyũ. Mũhũrĩra irũhĩ wega. Na rĩu ciana cigeithanie. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndaigua MK nĩrĩo rĩtwa. Njĩtagwo MK Martin Kamau. Njĩtagwo Martin Kamau wa Maina. Maina nĩwe ũcio. Gũkũ nĩ mũciĩ. Nathomire Kagema. Gwitũ nĩ haha Mũthithi. Koguo I feel at home. Ndoka twetirwo na nĩtũkire na nĩngũikĩrĩria baba. Praise God. Amen.
Tumekuja Maina. Amen. Muhurira irohero wega. Mutunegi wega, sandika mutunegi wega. Eta gogo, Bwana Pesipa. Na ke muthuri ucio. Murato ucio witu Maina. Ni atuhe mbia njega. Ni atuhe ngiri 20. Bata! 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 60, 70, 80, igana! Ria 10, ria 20, ria 30, ria 40, ria 30, ria 40, ria 30, ria 80, ria 80. Kiri mana mama wa. Ato ngiri isinekiri gere simutande. Isinekiri igana rimwe haha na thimu-ine aikia ngiri igana rimwe kana tiguo. Nake mwana wake amuikiriria. Ubaba marega gutwika uniki. Siringi ngiri igana hadi. Nake ucio siringi ngiri igana hadi. Amen. Kuna kuria tiriri. Ani tonde muhujia ri. Wa itiri. Heke tuheagwo Moses kuria gitagwo ngatho. Testagwo kiri. Ngatho. Kwendaga atiriri. Amikiriria ngiri ĩmwe. Aba yone ngiri ĩmwe. Kwendaga atiriri. Umuthe ndona mbia muno kanitha. Na guciruta ciothe. No kona ngiri ithano ngwĩra ũrĩa igũrũ rĩranjĩra. Nĩ no amene wega kũmwĩra ma kana tiguo ĩ. Wĩna ngiri ithano tu ngwĩra ũrĩa igũrũ rĩraiga. Ena ngiri 4 nĩ ũkwĩra nĩ mĩgui. Toguo ũgũikia C104. Kana igũrũ rĩanjĩra atĩrĩrĩ. Kama kawe nĩ ũgathiĩ mabũrũri ma Ngai. Oya kana igũrũ kama mbere wa rathimua. Oya mbere wa rathimua. Kena tuteka hapa siapa siapa na. Aya, turathi hau hangi. Wa imoko na iguru tuhurire CEO wa Men Grow. Men Grow no roka riu nigetha atuhe mbia. Watu wote tukwenda. Tukwenda geba. Tukwenda. Kidogo kwa ndeka. Kana tiguo hii. Theke muno karibu sana CEO. Muthuri taraba kwaria. Muthuri no ndimwire muthenya wa iyo. Thursday. Ne aturehire muthanga rori igire iria nene. Cihawe. Owe ne jite. Rori cia maguri komisia kwingaura. Rori igire already 70,000 ya tuhete tunyumbeni plaza turahura thini. Oli ni atuiti lori igire cia ngiri 70. Karibu sana CEO. Ana sikio. Kongo ni togo preji lori igire cia muthanga. Makofi mazuri. Asante makofi. Eke kuire inyu mukira menye murakorera imba inyuĩ. Mundu ucio turete makiria ma ngiri 100 ria kindu. Kana tiguo hii. Muhurira igwa rwaga wapi makofi. Kaheka imana kuria thutha kanjira atiriri. Matangathe ici. Ndaikiriria bisofu witu. Wego kaheka. Kaheka geko Ngai akarathime. Geko. Kaimana kuria thutha utangatha ici ndaikiriria bisofu witu. God bless you so much. Aya tumugani ucio ngereu. Tumugani ucio nge. Thank you. Mugani ndirata. Ni muratoka muno mena maura. Na mugani ndirenda gwita. Ni mugani twana teithania muno. Ai bako na iguru. Tore. Ma! Etabo Kamau? Maura wa Kaburo. Rani! Waida toka Kaburo yake. Maura muriere inyuere. Oya waida toka Kaburo wero wa Kaburo. Waida ka. Waida ka wa Kaburo. Muthuri uri atuheire Kaburo ceke kaithire itu yothe. Niguo. Mheshimiwa Moses Kuria. Muthuri uri atuheire Kaburo ceke kaithire itu yothe. Na last harabenya atuheire bia nyingi muno no muthenya woka. Eni, oyo niwe waida ka. Aya maikoro ndio ngaithanie. Daragia muno. Waida ka daragia muno. Waida ka ni muhonoki Bwana Pesipa. Ndagala moro mothe leo waida ka ni atuhe ciringi ngiri 20 bata 60 70 80 90 igana baibo hukoke igana na ikomi igana na toni igana na ate igana na mata igana na bata wapi makofi komi mazuri
kwa ithaka. Ithaka wa nini? Good kwa ithaka. Kwa ithaka. Wai moko na iguru wa ithaka. Arathimo. Onekanirwo. Riu kaburo cienje kugurwo bururi wothe. Ni na wacia gurukarika na MC. Thank you. Dagete riu tu mugani ucio ke. Wai moko na iguru tugure dagete Mrs. Bogwa. Wapi makofi? Ya dagete Mrs. Bogwa.